Ino noyo njira iria Beatrice Wanjiku wa hinya aronire ngimũteithĩrĩria gukorwo agithikĩrĩrio ni maobithaa migunda ofici-inĩ ya Thika. Buya cũcũ Wanjiku ni makaya ma gutunywo mugunda ni mũthikabu ũmwe mwena wa makuyu. Kũringana na maratathi marĩa namo, mugunda wake ni gĩcunjĩ kĩa mugunda ũrĩa magũrire marĩ ta gĩkundi gĩa atumia kĩrĩa kĩinagĩra president wa tene Jomo Kenyatta kuma kuri muthungu mwaka-inĩ wa 1970. Wabici ya makuyu ya ndiũrĩ nĩkuo kwandĩkĩirwo marũa maya ma kuga mugunda ũgaywo. Matũmire atumia atatũ, ũmwe akĩnyita moko, ũrĩa ũngĩ erĩ nĩo mahũrire ta kĩndũ gĩa gũkua marĩ. Kũrerĩkana ũroiga rastri mwarĩ nake rĩ arĩ na taitũ, koguo marathiĩ mũthuri, marathiĩ maramũkora, maramũhenereria ũguo brokers henagĩrĩria andũ rehe, rĩu nĩwona aratũma nginya mũtongoria wa bũrũri athũkĩrio rĩtwa, gũthiĩ kugaga atĩ niĩ ndĩ brother ya Uhuru. Thutha wa gutunywo mugunda wake, umuthi ikaraga nyumba ya gukombora mwena wa Kabiti kaunti-inĩ ya Murang'a. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, akoretwo akĩoha thabarĩ ya gũthiĩ na magũrũ kuma Makuyu nginya Thika gwetha kĩhoto. Thabarĩ ya rita rĩrĩ acemania maitho kwa maitho na mwĩkũĩro ũrĩa kũratuĩka ahahamĩte mugunda wake. I was attracted by the crying of this old mom here, and I have decided to volunteer myself to follow up this case. Doraga baraneke, niĩ ndoraga bara nĩ gũkinyĩra indo ciakwa. Wanjiku ni mutumia wa ndigwa na ciana ciake ciothe nĩ irĩkĩtie gũkua, na rĩu arauga atĩ gũkorwo atarĩ na mũteteri nĩkĩo hihi kĩratũma ahinyĩrĩrio makĩria. Akihamurithio kuma mugunda-inĩ wake, arauga ahũrirwo mbara ya mwĩrĩ na ndatigaga ũira wa ngero ĩrĩa agerirwo. Ihoya rĩake nĩ kũrĩ maobithaa migunda kaunti-inĩ ya Kiambu maingĩrĩre ndeto ĩno na kĩhoto kĩhingio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.